Oregi mwiroreri ndage kunyita ugeni guku thiini wa Kikuyu Star TV kuria tugikiugaga nikuo kwa njata yarori na tugithie na mbere na ndeto ya gikeno ri ni ati angigikorwo ugikoragwo uri fan kana murumiriri wa Edday Nderitu iria yakiri bebi ya Samido ukiri na gitumi gia gugikorwo ugikena kuona ati Edday Nderitu ni agikoretwo agishare a very important information igie ye gugikorwo agicokereirie guku bururi-ini wa Kenya. Gurikani ati Edday Nderitu ni agikorwo agithamira kuria mwena wa USA na thutha wa gwikona ati ndugu yake na Samido ni agithiete uguo igaikorwo ikienyenya na uguo agikiona ni wega akorwo agithamira bururi-ini wa US kuria agikinya kuria mwena wa US ni agikorwo akiyethera wira na ciana ciake cigikorwo cikijoine cukuru. Riu ri Edday Nderitu ni agikiugite ati ni gucoka aragikorwo agicoka guku bururi-ini wa Kenya agikitie mbica thaka muno iria cirakionania ye na ciana ciake o hamwe na murata wake makire airport makirerinde gugikorwo magiuka guku bururi-ini wa Kenya na gagikiandika poster gagikiuga it's time. Oho Akenya ni magikioire initiative ya gugikorwo makimu welcome back in Kenya, amwe ao akiri mundu uwikaine ta muthoni wa Kiruba haria akimwirite safe skies kuniko kimwira ati agikorwo na thafari njega. Koguo agigikorwo ugikoragwo ukiri murumiriri wa Edday Nderitu ni ati ni aragikorwo agicokereria guku bururi-ini wa Kenya. Tuguthie na mbere tukorwo tugiku update uhoro wegi Edday Nderitu o riri aragikorwo agicoka guku bururi-ini wa Kenya. Ngina kahinda kangiri guku niko Kikuyu Star TV.